Kawi sama Bishop Wisilia ahan ini pastor agak nak ni nampak ni biu dah ujang yang kuai ini kau nak kira ane ni aku makin kerja tiga semua musoba bagi tuan ini kan ini nak baik kan tiga ane ini dia halu haki ni ane halu ke actually ane tapi itu yang nasib ni gini tapi jika nunggu mungkin kan tiga apa dia nunggu nasani iri ni dia oye ni dia oye musa jadi dia ada agro ni cia mami ni dia oye di kunci balai dango kita mau pasta ben tadi gua dapat apa hina mai orang nunggu kegua gua tea ane ni ayah apa makiri ha ha ben nona gua dah gua dapat family no ya Mr. Lamin na Bishop Lucy kweto kweto runa to anida wa manu rangi ya nito lamo mo ugona toki nito kiki to idigo idigo congregation nore nere ma Bishop kwa lame haa mare heo pa nere mo ito kweto runa tuki rungu wake nore kweta kumera shugoshi. When my mother was sick, maturaga namutumeo Bishop JJ ni aria shugoje kama. Atika kaundu goro ini ya mundu, ona kage aku ade kwe higa ini, mutia goro ya mundu. Nige to na nilea ukele yone go njini. Ne hari mundu mwe jelwi, uko hoya gira iwa ya nikinya makulika. Utumeo yu, maturaga gete ine na maimata. Oka wo mudenya hindi ya mai fala arwari le sem mutumio yo hindi ya mai fala akuire oyo no mari wa bere kinya wa kwa oyo li wona gi aga shugoni gi sia kwani mutumio yo yali ya kugia mai mudenya omwe mutuga deni angorire nyuite njoni. Oni, ada yang minta mereka. Kijul ya be, what are you doing? Ibu era kue to de uma musiri. Mami ubah hana, kue no bone to ro putan yuin. Ibu mama lah head kans. Aki jere kogoi. Tapi gak jauh meri. Nawon lewa gaya kue kira. Nah kia kia pungusia, kia kia pungusia. No ano ara bibibi ri. Maka ho ya muno. Ano eru bibi ri. Ri ri ne dai kai ye, o kai ye la mota ta rai. Ne ti ko kana ti ko. Ma ho ya muno ka muri ku ko ri. Ni ko ya da ju. Ku i kara, ku da nyo mo edu na ke. Ari a sentan ku PCA. Ano ya ga ju ga toro tuka teri makiri ha. Maki mu iga. Mamu ika ta tuge diye mamoro aboreta. Tua huje diye pika huiguru. Nenye nare mota ori. Tua be diye pibibi na mutumi oyo na mururi wa. Inyo mwe te yaga pibibi. Umeja ene losio nenye na wa be diye. Sane no ekiri aboreta mtu pika tuone kanyu. Tuge diye ema grill. Korono ori ni kata mista lame. Nane ni o nena rumiye kabisa. Kumama idato kinyana idana tuari wone draku ni kiona sate aro kiri amo duka na kiona ki koyo sate no kinya ne draku praise the name of God. I want to say mudenya wa mwe busi ni anire ile muno akijira go back to church onoko ndo gucoka PBB shoka kanina and today I thank God. At your mode, at your level, that are not doing my gear. Ritual ya kuwa. Rehab. Amen. Nito na kung kinya hang. To di ko na kung may stress, di ko na yamoy na siyo. Diya may kumulya na maulo na mahane. Ano may na stress? Siko na brado yamo na kung mutla matato yun esilit yano loreto. Di ko na kung mo kaya na
kijia nende ya kile ngane kuhigura kanitha bypass sande muka ile shirika wape kuihure ne magacoka ndangi ya haku bagaita omuntu aya shirika igana riri nigetha gucia kwa ile ile shirika ndingihota ari cione kanyitanite atia ona ta mamundu na mumehe matikahothe ndoka ike awire tiega ihinda riri munyitikirie tu na gitio kinene tondu ni ndiramenya muthee haha maibaba athikirwo thinacara ngiuria kubico kwa ng'ombe wathika baba thinacara nii akinjira mburi no ithinjagwo ahora ino ni mburi no na tondu tutiraikara nake arithi uguo ona uguo tukinyitie mathaa macio atungatiria bca ngai aro murathima tondu ni njui ni muiyuha gutwitikiria tuikara na mururi uyu haha uguo twikaire undu uyu ni muthaka ona tungimuiga ikumi ithuĩ twĩ tayarĩ gũikara nake nginya rĩrĩa rĩkatĩa nĩ ndakena ndĩrenda gwĩta amemerekia a ceceni ya kameme arĩa tũrutaga wĩra na Bishop Lucy tondũ mũtumia ũyũ I think in kameme she is the only staff who commands respect the mothering respect ona mũngĩcemania na rũcĩ stairs-inĩ he kaũndũ igua kaheho ũkehera mwena nĩmenyaga nĩkĩ but I want to thank God tondũ timu ĩno ya kameme ũngĩamũrwo wĩ mũtungatĩri makũheaga gĩtĩo gĩa kĩ gĩa mũtungatĩri ndĩrenda mũke haha arĩ othe marutaga wĩra na mũtungatĩri Lucy kameme FM kameme TV nĩrĩkwenda andũ arĩa memũico mamuone no ndĩhoe mũndũ atua kũgeithania akambata haha tondũ rĩu mũndũ ta wahianyũ maiganaine na kĩmani aikaire thĩ wahianyũ ona ũngĩ mũnaiburi eharaigũ gũciria nĩ ngunũ rĩurĩ ndĩrenda mwatua kũgeithania mũndũ akambata haha mwĩtĩkĩre o tũgerĩtwa na tabarĩra mũndũ arehaga tũtwĩtĩkĩrie our content lead Mwangi agwĩte kaũndũ nĩwe ũkũrĩkia on behalf of our team Lucy nĩ ndahoya nĩnjoyaga tonyo wa kũgua tondũ nĩanjĩtĩkĩrire nyume studio tene nĩgetha njũke ngũnyitĩrĩre anjĩra ũkinyĩrie pore na ngwĩre Ngai nĩegũcoka he bamĩrĩ yanyu gĩkeno o ta ũrĩa maandĩko marauga kĩrĩa gĩtagacoka kũiywo nĩ mũndũ